Mĩeri 14 mbere ya bũrũri ũtabanĩtie githurano kinene kia mwaka ũkĩte, Kamiti ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ IEBC niyambikite mĩhang'o itiganite arĩ mehaririria ma githurano gĩkĩ. Guoko mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati augĩte marĩ na uma nĩmegũkorwo meharĩirie wega mbere ya githurano. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa guthomithia muingi mawatho na mirutire wĩra ya IEBC githurano-inĩ. Chebukati augĩte marĩ na mũbango wa gũkinyĩra Akenya othe icigo-inĩ ciothe 290 cia ũmbunge nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ megũtigwo na thutha harĩ mathomo maya ma IEBC. Once we are done with the mass voter registration, the next exercise would be cleaning the register up, and then the commission will certify the register way before the election day. I believe it's 6 months to? Yeah, 6 months to election. So that will be done, and I think certifying means cleaning it up, removing any dead voters and any other duplication. Chebukati akĩhithũria mĩhang'o ĩno ĩgũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte kũrĩa ningĩ marongoreirie kwandĩkithia makĩria ma aikia kura mirioni 4 wona mamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene makĩria thutha wa gũkorwo mĩhang'o ĩno ĩhotometio nĩ kwaga gwa kĩgĩna gwa kamĩtĩ ĩno. We have about 4 million Kenyans out there who ought to be registered as voters, and they have not done so. And the commission, due to lack of funding, has not been able to reach out to them. But in the budget which now we have been given, we have provided for mass voter registration, meaning that we shall not just operate from the constituency office as we have been doing, but we shall go to every ward, every section of the constituency, including all the wards, and register people, every marketplace, and register people from there. Thikũ nini hĩtũku kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ kwamũra makamishna erũ a IEBC nĩ ĩracabithirie andũ 36 ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo ndũrũgamĩtie Chebukati na timu yake kumana na gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte. We don't have a role to play. The only role we played was we were invited to share with them what happens at the commission, so they come to understand what we do for purpose of interviewing candidates. Gatagatĩ-inĩ ka maya IEBC nĩ hinyĩrĩirie itanya rĩa gũtigĩrĩra mawatho mothe nĩ mathingatithio mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Guoko makiuga arĩa othe makonania nyota wa kũhũranĩra gĩturwa gĩothe no nginya magakorwo mahingĩtie mendekithie ma gũkorwo na mathomo ma gĩkĩro kĩa degree. The IEBC is a creature of the law. We follow what's in the law. And the law is very clear if you look at section 22 of the Elections Act that all candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree to be able to qualify to run for office. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mora Wagunya.